Thutha wa gukinyirio riboti ati ni gukorwo na mururungano mwena wa Kangemi barabara-ini ya Muratha Road, tutekuria mari gutwekinya kuo, no na mbere ya kuria gitumi kiuma kiriku, twatungwo ni mbica ya nduthi ino iria kugwite gitwara indo nduka-ini imwe, na tundu uri maitho nderagwo nyonera, twatira maitho maitu na kiria gituguciriirie ni mbica ino ya barabara iria itari ya gukenia maitho oro na hanini. Gukiri o uguo, tuoya ikinya ria kwaraniria na ikaria aria matukunjurire gikunju kia uhoro wigi barabara ino iria irerikana yaheanirwo mbeca cia kumithondekithia hakuhi miaka 2 mithiru na yari ikorwo irikitie guthondekwo mwaka muthiru, no nginyagia riu gutiri maumirira ona mamwe monete. Andu umuthi mekuonete kaba meka kamugomo no ti mugomo wa bunjo, ni andu mekwendaga amani nigetha gavana oke auge kana maundu maria augire ni mekuhinga, tondu kibao kihaha kiugite ati mukiagire gukorwo barabara iyo ithiru, na riu ndagika ino nginya ndagika ino ndirirathira. Na barabara ino kuma ria yaheanirwo mbeca ni mweri 2018 mweri wa 11 yagirirwo ni kurika mweri wa 2019 April 2019, na nginyagia riu 2020 January ndirakwo na ndirarika, na turerwo barabara ni yaheanirwo mbeca na andu ni marihirwo, contractor ni arihirwo. Mathina maria ikaria amonete kurumirira guthuka gwa barabara ino ni kiondorita, kuona biashara cio no guthuka irathi na mbere na guthuka, oho magitara hathara nene kurumirira nduthi na ngari ciao iria ithukaga ni undu wa marima maria mari barabara-ini ino. Ithuĩ ta andu a biashara ni turitwo ni customer itu muno, ni tondu hindi iria barabara ino yanjire gwakwo miaka 2 mithiru iracokire o rimwe iratiganirio, na riu ni tuonete kinya customer na moka guku gutire ruo na matiokaga. Riu bara ya thuka ringi ithuĩ na ithuĩ enyewe ni turathukirwo ni nduthi citu, ringi kinya ihiga nduthi ni turikire kuguru, ni ukire haria ringi ni uguithirie customer ti kwenda gwaku kana ti gukorwo toy gutwarithia, no ni gukorwo bara ni thu bado turathire gwakorwo ni ndwa congestion, bara ni nini, ngari mwacemania ringi ni uthongire ni uguthire mundu ti kwenda gwaku, that's an extra cost. Riu muingi wa guku ni wikitie ritana riao kuri thirikari kumarwa na ritho ria tha niguo kumeteka kiriro kiao na kumathondekera barabara ino. Na turoria thirikari itikire kuingirira uhoro uyu nigetha andu a Kangemi mahote kuruta biashara na njira magure biashara na njira njega, na tondu ni andu marihaga igoti twitikire ni andu wega muno, ni andu marurunganite tugeretie guthie tukaria na andu tukathii gwa kanjo tukathie ko na tutire tuona uteithio. Ombi yangu kwa serikali, kanzola, MP na timu yote ingangane itutengenezee barabara ikuwe mzuri, ndio wakikuja tena ile 2022 wakikuja kuomba, tunajua kweli walikuja wakatutengenezea hii na hii, sio wanakuja tu wanatudanganya leo tutatengeneza, huyo mwingine anakuja kesho tunataka ule alishindwa kutengeneza, sisi mimi nataka kumalizia, bado alafu anaenda wanafanya nini, wanapotelea huko. Itanya na mwihoko munene wa ikaria ya Kangemi aria mahuthagira barabara ino ni ati thirikari ni ikuigua makaya mao nayo ikinya ria naihenya niguo kumagacirithiria miturire yao hamwe na biashara ciao. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Waithira wa Gicohi.